Good, turaciaria uria ire ndeto toria citarie ngucanio ya Maai kuria Murang'a wa kang'ethera ngiaria ika nikio njaritie chairman wa Water Services Providers Association of Kenya niyo WASPA etago engineer Daniel Ng'ang'a na nowe munene wa kambuni gwitwo Mwasco ni maracokirio na hinya wa igoti nigukoretwo nda gweta kiuria gigutumitwo ni umwe witu urenda kumenya uhoro wa donors na financials githe gutikoragwo na andu acio maundu-ini ma Maai rira manjia kuigua ngucanio ta ici na maandamano maya marekwo na kigiothe na mbara ici githe andu acio tameherie na tuone thina kana kama wakang'etha hau waria ucio ni horo wa ma to donors na nitukoretwo tukiona a lot of funding kuma kwi donors maroraga kambuni iria cira operate wega itari na challenges na nituhotete Murang'a town gukorwo tukavite andu aingi we have kuringana na area itu service provision tukavite 92%. The 2% mena Maai. Population about 100,000. Twina water connections 15,000 na sewerage connection about 5,000. Tariu last year he donation tuonete kuma Netherlands government ya kuheana Maai gutwara haria Kafuta guthikinya mwaka-ini wa Sagana. Na tuonete tondu kambuni ya Murang'a town kuringana na rating ira iretagwo ni WASREP tukoragwo twi among the best 5 companies in this country. Riu no njuge he bata anyitiriri itemi a kambuni ya Maai ya Murang'a maikare thi niguo tutige kuheana mbica njuru hari donors tondu megucaya we kuri ku develop. Okay, mbeca cia donors na financials ya cioka ri muingi ni umenyaga kana icio cioka icio riu ni nyumu kumenya horo wacio ni tumenyithagia muingi tondu ni tukoragwo na public participation na o mwaka ni tukoragwo na stakeholder conference na ni tumenyithagia nginya thirikari ya county ya Murang'a niguo na tukaheana priorities ya tukota ku implement. Riu ri Maai magite Murang'a yothe nginya andu othe a Murang'a mageka maandamano kejuge ona gutuka ndikwenda kundwela na murugano ucio wa Maai muno tondu wari wa union hindi yo Jumatatu Maai gwiciria andu makambuni ma Murang'a maruganite mothe. Thank you. Haya he mundu roga water is free. What is billed andikana githogo ndikana what is billed is a service cost of maintaining pipes, chemicals, labor na levies. You cannot get water for free. One can get free water from the river if you don't want to pay for the piped water. Na yo gituria rwaraga wakinywa Maai matheri kuma ruwi aikondo kwenda ma muferethi no nigetha one ma muferethi no nginya ngiri hakindu tondu Maai macio ni marenda miferethi yo ya kumatwara ndawa iria ikuhuthika aruti a wira na maundu mangi no he mundu ungi wanjira hatiriri kiria muranagia na county government ya Murang'a ni mbeca inyu murihagia matano na county yada kurihio 200 niguo Eke njuge currently lowest tariff ira turarishia kuma 0 to 6 cubic meters uguo ni kuga lita 3,000 irarihio 200 shilingi 200 ti 500 toguo customer ucio auga koguo hamarihi atire na kiria hamarihi ndigwiciria hena thina tondu nginya ni tuiguani na county government kuringana na marihi uria magirwo ni kuriho. Aya we hariria nundu wa giki ni kirito ante ni nyuma bangire mugomo asa tani tondu ni ngiri ndongoreti management ya Murang'a ndijuga ati ni nda participate na mugomo ucio na nikio njugire ta ngiambiriria ati rira ndahurirwo ni customer Ruciini thina carangirwo gutire Maai da odire andu a water supply kia wa mbeu mathi makarwo kuria Maai mahingirwo na nikio ono muthi no marikuo makiruta wira aria maturinitwo tondu no nginya Maai matiritwo kuringana uria magirirwo mekirwo ndawa iria yagirire na mamonitwo magithimagwo o ithaa kwa ithaa ndu ngitwara mundu utari trained utari na experience hau oro uguo and even now ona riria ofisi to higitwo andu aria mararuta wira water supply ya Kayahoe na kia wa mbeu ni aruti a wira mu Wasco niguo haya naitagwo atia
he maĩ mũthondekaga ma cuba kambuni one yao niguo njerethe hau wega nĩ tuonire customer a maĩ a Murang'a nĩ sensitive mũno na cost na tũgĩciria ku diversify portfolio kama wakang'ethe ndiũ ku diversify portfolio na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩa tatarĩria diversify tũgĩciria twambĩrĩrie kuruta mawĩra mangĩ marĩa mekũrehe mbeca nĩguo mũnyui wa maĩ wa kawaida anyue maĩ na bei ĩrĩa nini biũ nĩ gĩoka nĩ gũcaria mĩaramano thengiũ mũno gũcaria mĩaramano nĩguo bodi ya Murang'a ikarire thĩ na magĩciria gũthondeka kambuni ĩtagwo Fotakwa nĩ kambuni ĩthondekaga maĩ ma mũcuba na mendagio all over Kenya nĩguo profits iria cikuonekana kuma maĩ-inĩ mau cihote kũrĩha cost imwe cia connect andũ maĩ kambuni ĩyo rĩ nĩ owned 100% by Murang'a Water Company na Muasco koguo o inyuĩ mũrĩ Muasco no inyuĩ mũrarora mwena ũrĩa ũngĩ no ĩna general manager ni ura operate autonomous ahetwo target ni MD ari ni iria agirwo no achieve niguo company ihote ku support Murang'a Water Company no juga Murang'a Water Company ni county government and by extent Fotakwa no ya county government Jero kuma Kaputa Murang'a arauga engineer Ng'ang'a ni mutoheaga maĩ matheru ma kunywa tiga ikuingĩrĩrwo gĩciaca Murang'a town ni tumanyitete guoko ni marute wira wao ithio tuti kwenderio guaya uyu aretwo Sami haya no mundu uragwa atiriri watu wa Muasco ndio walifuga maji county government ilienda kufugua maji niguo kana tiguo tatheria hau ati andu anyu nio marire makenyonga ure igicokeria customer ucio ni ati uhoro uyu gwiciria wi under security agents and like investigations ndingihota gucokia kiuria kiu reke security agents make investigations and make hota ku bring the culprits into book Wambui Murang'a Wambui arauga magavana ni maremirwo ni maundu maingi muno maremirwo ni mathibitari makiremwo ni mabarabara ni maĩ mekuhota magavana ni matigane na maundu ma maĩ magavana ni maremetwo niguo Wambui aroiga ni maundu maingi muno he mundu urenda guthama na arenda guthama mweri imwe ni Juma and I must apply for a meter kura Muasco now that imefungwa guteithika atia Wangui Kariuki kutoka Mukuyu Murang'a gwiciria ngihana statement yakwa ndihoire kwi county government na governor witu wa Murang'a atwitikirie tuhinguriro wabici tuingire na tuwe indo citu cia operations nicio ngari na motorbikes niguo tuhote gutumikira customers citu. By the way, ndirarora SMS icigona mutire na mbara muno inywe kiria teru kamande atuma kuma Murang'a rugwa Muasco has been and is doing good work goko Murang'a. The water provided is of high quality kuringana nao ni guthukio kurathukio kindu kiaga giakitwo miaka mingi ni tondu interest cia andu no he mundu retwo Mburu ekirigiti ya Kiambu aruga atiriri angikorwo project nyingi cia maĩ ni ibandagwo ri na ni mani twiguaga World Bank IMF na honge cia kimabũrũri cia mbeca ri niki gigitumaga inywe kambuni cia maĩ mugacoka guturihia maĩ mbeca icio muturihagia tondu ngirora ndawa iria ihuthikaga cia maĩ ta chlorine yendagio raithi muno igiretwo Flocrant ikendio raithi na ni ndawa cihuthikaga ihinda inene niki bei ino ya maĩ engineer Ng'ang'a ina thina gwera gicokia kile kiuga atiriri we are heading to a middle income country na riu thiko ici ni hinya ona thirikari nene kuona grants project ici nyingi ira developagwo na maroni ma World Bank na African Development Bank na maroni maya makombetwo ni water service ni water boards tariu Murang'a tuyanda Tana Water he project yekirwo ya Kadara Bulk na Murang'a Water Urban Sewage na ni roni rwakuitwo ni thirikari nene niguo tuhote kuheana maĩ niguo na roni ru no nginya rurihwo ni
nä factitwo taaribu-inä Naguo. Haya turorete kurikia no hena kiuria kia gioka kuma kwi mundu gwitwo Ken wa Muthithi. Ken wa Muthithi arauga inyueri Mwasco na county government mutikaraga Murang'a. Thus they can't feel the pain which they can swallow their pride. Nigetha mundu wa Murang'a mutige kwihura githuri. Thirikari ya county itige na inye mutige gwika ati mucarie kihonia mucemanie handu gatagati tondu kiria andu a Murang'a marenda ni Maai. Ungiuga ati atukirikia kama theni ule gicugia kiuria kiu ni njuge ati tutirehura githuri na ithuĩ twi directly ada tu kambuni ya Mwasco ni kambuni ya county government ya Murang'a na no njurie atongoria othe nginya ne MPs maikare thi niguo ndugamano ino ya utongoria wa Maai ithire tondu ni njui miario yaneheria nginya irema riu ri murauga tinyo murahingira Maai county nayo kauga ti irahingira Maai riu mundu wa Murang'a arahingiirwo Maai no gwenda kuga ati Maai mau mahingitwo tuko na sluice valve icio ci kundu githaka-ini niguo riu otoria ngugite uyu ni undu wi under investigations under the agents of government na we hope couples will be brought to book niguo thegio ndeto ni twirio tondu Maai ni muoyo Maai ni ugima wa mwiri Maai ni mabatie ukorwo makigitiro kia muico abunge a Murang'a ni maracemania umuthi kwaririria ndeto ino ungimera atia uri ta munene wa Maai kuria Murang'a engineer Ng'ang'a uri ngimera ni ati Maai ni shared function between the two levels of government na he bata MPs maroreo undu uyu niguo customer itu a Maai niguo matiga gucafa uria maracafa na aruti a wira a Mwasco mahote gucoka wira tondu twina kindu igana rimwe ria 50 ria aruti a wira aria magwiciria ona ndagika-ini ino marugamite o hau nja metereire wabici hinguru niguo maingire marute thubana ciao na indo cia wira na unblocking roads cia sewage niguo mahote ku unblock sewage iria igikorwo iblockete town niguo thegio muno engineer Ng'ang'a thegio muno kama wakangere we umia ta wakahi na ndakena muno niguo no ndo wa interview twako nayo ruciini ruru na njokerie ngatho muikari wa Murang'a na customer itu no ndo wa support iria matuheaga report iria matwiraga in time riria Maai maturika kana sewage ya broker niguo tuhote kumahe service njega otoria kuhoteka. Haya thegio riu mwiroreri ni wagwitwira itua ngioria ciuria icio ndoria ndiuma mwena wa nene ya Mwasco kana mwena wa county government ndaciuria kuringana na uria mwatuma nigetha mwitwire itua inyo mureta andu a Murang'a no urahingire Maai manyu Maai ni muoyo Peter kuma Murang'a arauga atiriri ngirikia uteti ni weherio maundu-ini ma Maai tita guko kumagwo ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na maitwa njiraga atiriri kanyoni ge futafuti niko keninagira njoya.